Kugacĩrithio kwa uheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũgucĩrĩirie kaunti ingĩ kũgenera kaunti ĩno nĩguo gũthoma ũrĩa mangĩkorwo magĩkinyaniria ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Matongoretio nĩ minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos Justus Kasivo macerete kaunti-inĩ ĩno kiumia kĩmwe thutha wa gavana wa Wavinyandeti kũgenera kaunti ĩno na kuona ũrĩa kũrĩ na mathibitarĩ mega. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya kĩgomano kĩa G7 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa Vinyandeti nĩagenire thibitarĩ wa Kĩrũgũya na wa Kĩmbĩmbĩ na kũgucĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo, akĩranĩra gwaka thibitarĩ ta ũyũ kaunti-inĩ ya Machakos. Ile hospitali yenu pale, it's like Nairobi or Aga Khan hospital. Ile standard iko hapo. Kama na mimi niende ninajenga hospitali kubwa, na mimi nimesoma kitu hapa. Maabithaa aya magĩtũgĩria ũgacĩru harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrathũrima arwaru, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie thabarĩ cia arwaru nja ya kaunti ĩno magĩetha ũtungata wa ũrigitani. We have come to know about the infrastructure of healthcare. Two, we have also come to observe and see the quality of service. And also, very importantly, we also wanted to understand matters revenue collections. So those are the key areas that we wanted to come and learn. Afithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mũrĩithi Nyaga augĩte kuma rĩrĩa thibitarĩ wa Kĩrũgũya wahingũrirwo, namba ya arwaru arĩa maceraga thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ambatĩrĩte nginyagia arwaru magana matandatũ o mũthenya, na kũgacĩrithio kwa ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkuo kũrehete ngumo njega kaunti-inĩ ĩno. County Health Department who have come to benchmark on our healthcare services in Kirinyaga County, and more so about our improved medical complex at Kirinyaga. Actually, this hospital, since we opened it last year, in the outpatient department we serve daily a number 600 patient numbers, and for the inpatient we serve around 350 patients. Mwena-inĩ wake gavana wa igũrũ augĩte akĩoya wathani wa kaunti ĩno gũtiarĩ na thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5, ĩndĩ rĩu kũrĩ na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya ũrĩa ũrĩ na gĩkĩro kĩnene kĩa mathibitarĩ manene, ũrĩa ũrĩ na HDU, ICU, ceceni ya kũrigita mũrimũ wa kansa hamwe na wadi ingĩ. Sasa tuko na ultra modern hospital with a 16-bed capacity ICU and 16-bed HDU. We have a neonatal and a maternity wing and an emergency center. Hiyo ni kazi ambayo tumefanya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.